Gĩkeno na ndoyo nĩirokeire aikari a mwena wa Gĩtarũ kaunti ya Kiambu thutha wa gavana wao Kimani Wamatangi kũmahingiria ũrĩa amerire akĩingira wathani-inĩ wake harĩ kũrugũria thoko ya Gĩtarũ, akiuga atĩ atongoria arĩa maingĩraga wathani-inĩ wa kaunti magetĩkĩra gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa ũratigirwo nĩ thirikari ngũrũ nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Rĩrĩa ndokire haha nderitwo thoko ĩno ya Gĩtarũ njĩke inspection kana kũrora ũrĩa hiana, tukiũrania nĩ maũndũ marĩkũ njagwo nĩ gwĩka ndĩ gavana nĩgetha thoko ĩno tũmũnengere na ahũri a biacara mahote gũcoka wĩra-inĩ wao. Tondũ maita maingĩ magavana mokaga akora atĩ mũtaratara ũrambĩrĩirio kana mũrandi ũrambĩrĩirio nĩ gavana ũngĩ ũrĩa ũrarĩ mbere. Magavana maingĩ matiĩtĩkĩraga kwamũkĩria wĩra ũcio na maũrĩkie nĩgetha gũtuĩke arĩa maroimire matirarutaga wĩra na njĩra njega. Munene ũyũ wa kaunti nĩ athire na mbere gũikia mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩkuruhanio na ungumania wa ndawa cia thibitarĩ cia mũingĩ wa Kiambu. Ĩndĩ akiuga bara ĩno ĩrĩa ambĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ nĩ ungumania wa makĩria ma mĩaka 10, gũkũ akĩera atongoria arĩa marĩ mbere yake akiuga nĩ marekereirie kaunti ya Kiambu kũrĩ tũrĩa neme. Rĩngĩ hĩndĩ ndĩraria ũhoro wa mathibitarĩ gũkũ nĩ njũĩ kwĩna mathĩna tondũ ũhoro wĩgiĩ ndawa ndũrĩ ũraithĩra na ũrĩa ndĩrenda. No ti atĩ ndiratwara ndawa, nĩ tũratwara, no hatirĩ hanakinyia level ĩrĩa ndĩrenda ndĩ gavana wanyu ũrĩa mũraheire wĩra itaninĩte mwaka ũmwe. No ũbuthu ũcio mũrona tũkĩgeria kũruta thĩinĩ wa mathibitarĩ mau nĩ wa mĩaka 10. Wamatangi augĩte atĩ harĩa mũtarĩ nyonaga nĩ mbara-inĩ, maheni-inĩ, inegene, irumi, Kĩnyũrũri kũmũtire nyonaga. Koguo rĩngĩ mwaigua ndakira mũtikarigagwo gavana arakira nĩkĩ. Bũrũri wothe nĩ ũkirĩte na ithuĩ andũ a Kiambu ndĩrerire andũ a gũkũ gwitũ tũtigetue ona ithuĩ tũtarĩ andũ ũgĩ. Arĩa othe manegenaga kũrĩa mwena wa rũgũrũ nĩ makirire tondũ nĩ ihinda rĩa wĩra. Wathani-inĩ wake gũtirĩ kamene ka ungumania gĩa gũtigara sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Amuta thirikari ya kaunti nĩ maigithĩtie gũthaitĩra mĩoyo kuona atĩ o thibitarĩ ciothe cigũkorwo rungu rwa kamera cia CCTV na gũtirĩ ndawa cia thibitarĩ ikũrĩra moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ndĩrekerire mũtandao wa kũroraga ndawa cia thibitarĩ rĩu cireroragwo na mũtandao ciekĩrwo ndĩ Kiambu wabici na ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ wĩ handũ harĩa arĩ. Niĩ nĩ ndĩrona ndawa nĩ cioka nĩ ciakinyana nĩ ciekĩrwo ndĩ wabici ngacio na mũtandao-inĩ. Igĩrĩire kwagĩrithia arĩ wathani-inĩ wake gũkũ agĩthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ihinda rĩa ũteti rĩu nĩ ihĩtũku na ihinda rĩa kũrutĩra Akenya wĩra. Arĩa othe maraneganaga mwena ũyũ wana gũkũ Mombasa, Aisha Jumwa na arĩa angĩ maratũire inegene, gwakinya hĩndĩ ya wĩra othe ndũngĩmenya kũrĩa marathire, marakirire marathiĩ wĩra. Ndĩrera andũ a Kiambu, Aisha Jumwa ndangĩkira, Amuru Komeni makire, gũtuĩke Ang'eno nĩ makira, gũtuĩke andũ arĩa othe maranegenaga bũrũri mũgima nĩ makira, ona Orengo nĩ makirire, ona Gladys Wanga nĩ makirire magĩthiĩ wĩra nĩgetha macokanĩrĩrie andũ macokie kwao mũciĩ. Gũtuĩke atĩ na ithuĩ Kiambu nĩ ithuĩ twatigwo tũrĩ ithuiki tũtũraga ngũĩ na inegene na mbĩtĩka na tũtirarehera andũ aitũ maendeleo. Ngĩribotera Mũthingi TV, niĩ ngetwo Wairimu wa Kimani.